Mũciĩ kwa Martin Kabaca, ithe wa Haimana Wairimũ, kairĩtu ka mĩaka kenda karĩa gakoretwo gagĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kumana na mũrimũ wa cancer ya thyroid kana ya ngaĩ cia mũmero. Normally nafunga kukua 95. Wairimũ amenyirwo arĩ na mũrimũ ũyũ thutha wa gũkorwo akiuma thibitarĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ atekũmenyekana kĩrĩa kĩramũthĩnia. Akiwa on mask. Wairimũ akoretwo akĩrigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte mbere ya amenyekete wega mũrimũ wake nĩ ũrĩkũ, ũndũ ũrĩa wĩhagĩrĩria mũrimũ ũyũ. Tũkĩra ndagĩtarĩ tũrenda mwana ũyũ athimwo, ahũrwo mbica ciothe cia ngoro tondũ ngoro nayo nĩ twaiguaga ta ĩrateng'ateng'era hanini. Ndagĩtarĩ nĩguo atũtũmire Germany Medical. Atũtũma Germany Medical rĩ, mwana athimwo ngoro ĩkĩoneka nĩ njega. Ahũrwo mbica ya x-ray, ĩyo nĩyo tuonire ĩna thĩna tondũ twerirwo ena TB. Agĩheo ndawa, aheo ndawa kahinda ka wiki igĩrĩ rĩ, anjia kũnyua rĩ, ndawa icio cikĩmũthũkĩra makĩria. Kuona thĩna wa mwana wao no kwĩhĩrĩra ũrehĩrĩra, aciari ake makĩoya ikinya na makĩmũtwara thibitarĩ ya Kenyatta kũrĩa athũrimirwo na akĩrĩkana arĩ na mũrimũ wa cancer ya thyroid. Ngĩoya nyamũ icio ciake iria icio nyamũ ciake ngĩcitwara Lancet, ndacitwara Lancet cigĩikara wiki ĩmwe, rĩu wiki ĩmwe nĩguo tuonire mwana mũrimũ wake nĩ ũrĩkũ, tũkĩrwo nĩ thyroid, ĩno thyroid cancer. Kũringana na mũtaaramu wa mũrimũ wa cancer ndagĩtarĩ Jesse Githanga, mũrimũ wa thyroid cancer ũrĩ na ngũrani na cancer ya mũmero, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matataũkagwo wega. Nĩ cancer ya ka gland gakoragwo haha ngingo-inĩ getagwo thyroid gland. Ndiũĩ kana hihi rĩmwe nĩ muonete mũno atumia maimbĩte haha kanyamũ getagwo goiter. Goiter yumaga from that gland, but that gland no ĩtuĩke cancerous na ti ũndũ ũmwe na kuga cancer ya mũmero. Ndagĩtarĩ Githanga akiuga mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ ndariri ngũrani. Maita maingĩ yũkaga mũndũ ũkona nĩ aimbĩte haha ngingo-inĩ, na rĩmwe cancer ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ nyinyi mũno, hatimbĩte mũno, no rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩka metastasize. Ikinya rĩrĩa aciari a Wairimũ makoretwo moete nĩ gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mwana wao nĩ wacoka ta hau kabere, ũndũ ũrĩa mareharĩrĩria kũmũtwara bũrũri-inĩ wa India akarigitwo. Matarajio yangu ni before June tunaweza kakua, nikipata hiyo pesa kwa well wishers vile wanaendelea wakinitolea nikiomba, naweza penda tuende before June juu siwezi jua ndani nini inaendelea. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Haimana Wairimũ no ũtũmĩre paybill namba 67872 kana 678722, account name nĩ Wairimũ, kana namba ya thimũ 0 7 2 3 0 4 7 3 7 1 0723 04 73 71. Ona thengia wake gũkorwo arĩ na macini ĩno, Baby Haimana Wairimũ arĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, arĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũtũrĩre wake no ũgacoka ta ũrĩa warĩ hau kabere, akorwo agĩcoka thukuru na gũthiĩ na mbere na mathomo make nĩguo gũkinyanĩria iroto ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, riri na ũgima wa mwĩrĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ.